na muikari giti wa kiama giki David Murathe andu mugwanja aria mamuritwo honge-ini itiganite thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza nio mahutitio ni itua riri ria igoti. Abere mathukuru ni mahinyiriirio kwambiriria tafaria cia ucenjia wa riera mathukuru-ini mao niguo guteithiriria arutwo kunyita itemi bara-ini ya kuhurana na ucenjia wa riera. Ritana riri rikitio kana ritana riri riokite thutha wa uhoro kumbuka ati makiri ma arutwo ni materaga thukuru kumana na ng'aragu iria icungagiririo ni moruru ma ucenjia wa riera. Rungu rwa mubango uyu arutwo ni mahinyiriirio kuhandaga miti niguo gukinyaniria kioneki gia thirikari gia kuhanda miti bilioni 15 gukinyiria mwaka wa 2023. Of drought. Nearly Karen have just talked about is to hide to us as a ministry involving learners in designing the name, the tagline, the logo of this program through the national competition gives them the opportunity to think critically, make decisions on matters that are affecting them, thereby promoting the ownership and the decision-making capacity from the early stages. The competition also targets all learners at all levels of basic education in institutions, including those with special needs. And this is in the effort to build a more sustainable, resilient climate future that we are all aspiring for. Our recently launched National Climate Change Action Plan 2023-2027 dedicates a whole chapter to children and young people, underscoring the importance of empowering them to actively engage in both national and local climate initiatives. The First Lady's Mazingira Awards Flama complements this by providing a structured platform for learners to contribute to our broader national goals, such as Presidential Directive to grow 15 billion trees by 2032. Tugitigana ripoti yo igie guthengecera maria maturigiceirie mathukuru-ini tuthie kaunti ya Kiambu kuria thirikari ya kaunti ya Kiambu unyitanire na thirikari nene yambiririe tafaria ya waki wa ceceni cia wonjoria mugunda-ini wa Waruhiu gicigo-ini kia ubunge gia Githunguri kaunti-ini ya Kiambu. Tafariro ino iria itanyitwo kuhuthira muigana wa ciringi milioni 500 ni guteithiriria kugacirithia urimi wa matunda hamwe na mithemba ingi itiganite ya irio iria ikuragio migunda-ini. Tafarira ya waki wa ceceni cia wonjoria ya muigana wa ciringi milioni 500 mugunda-ini wa Waruhiu gicigo-ini gia Githunguri kaunti-ini ya Kiambu ni yambiriirie kunyitithio thinga kuria tanyitwo kunyitithania arimi, iganda hamwe na thoko itiganite cia kiwonjoria. Tafarira ino iria igacirithitio ni thirikari ya kaunti ya Kiambu unyitaniri-ini na thirikari nene igukorwo igiakwo mugunda-ini wa eka 10. Akiaria hindi ya kuruguria mihang'o ya waki uyu, gavana wa kaunti ino Kimani wa Matangi ni ugite thirikari nene ni iraniire kuheana ciringi milioni 250 iria ikuhuthika kugacirithia tafarira ino, guku nayo thirikari yake kiruta ciringi milioni 250 kuma bajeti-ini ya mwaka wa 2024 na 2025. Giki kiganda giothe kiarika na ndiakirehire guku ni kwaga gwa gutwara, ndakirehire guku ni ndu wa gwika mathabu maria magirire to ni njue kiganda gi guku wa mbere guku andu a Githunguri nio arimi muno makiria. Wa Matangi ni ugite ceceni ici ni guteithiriria kugacirithia urimi wa matunda matiganite, mboga hamwe na mithemba ingi itiganite ya irio. Andu riu irio ciaku we urikoragwo wina matua meri, no uthondeke kana ni ugutwara thoko ya Githunguri ira turaka to ni raka thoko nene muno kana tware no haha maikona ho ni ndiraka thoko. Giki kiganda gikirika barabara ino yothe turamithondeka nginya hutie rami haria korwo barabara njega, tucoke tumihure matawa yothe ukienda guthie ni barabara ya
ya muthenya na guku area no kwagire ithe tutigoko turutite wira mwega. Ceceni ici itanyitwo kuguna arimi a miena ya Githunguri, Gatundu ya Rugongo, Kiambu, Kiamba, Limuru hamwe na sub-county ya Arari. Kiria kirendio hale ikorobia rimwe kendia guku ati ritwaro kuria thoko ria ndio ciringi 7 kana 10 haha ririumaga ciringi 30 ikorobia rimwe. Tondu maya haha ni magutwara Ruraya nikio turaka kiganda giki nigetha wira mwarehe irio cia migunda igathondekwo igathambio igekirwo bagiti-ini igekirwo kuria fridge-ini igekirwo lebo ikoima haha igathie kwendio thoko cia Ruraya. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Kuma kaunti ya Kiambu makiria ma andũ 2,500 ni magunĩkĩte na tabarĩra ya thirikari ya gũkũrana gũthũrima taranda cia jua kari. Kũringana na minista wa gĩthomo Julius Ogamba, mũbango wa thirikari nĩ gũtigĩrĩra aruti wĩra ya jua kari nĩ megwatĩra mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa tabarĩra itiganĩte cia thirikari ĩrĩa mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa sekta itiganĩte. There's a situation in this country where skills are not recognized until you have a formal document that shows you've gone through a process. So this particular policy recognizes skills that you've obtained in situations where you've not gone through any formal training, for example, but you are able to do the work. So we need to give them recognition using these frameworks so that they are able to come into formal sort of employment, so that when you're employing them or you're giving them a job, you know they've been certified by a body. So this body is supposed to come to ensure that we have a database of all the people that have been trained or have learned on the job and they are good at their job. Now we give them a document to show that they are part and parcel of the skills job that we have in the country, so that we can formally employ them. We know their standards, their standards are subject to, and there is an organization that is checking that they are obtaining to those standards. We are looking at it really benefiting a number of our youths who are well skilled, who have competences, but they have not been able to be certified because they've not had a chance of getting to the formal schooling. And so this alternative is really critical, and this then will be the focus for the next 3 days, just to discuss and to share our experience on how far we are on implementation of recognition of prior learning. And we are happy because currently we are not just talking about having the policy. Having the policy is one thing, and for that we are really grateful to the government for the support. But we're also looking at now the implementation part of it. And so we are happy because we have the implementers with us, we have the industry with us, we have the employers with us, because we want to see that once these people are given the certificates through recognition of prior learning, where are they going? Tukitikana na riboti hiyo ni ati aikari a Kiganjo gĩcigo-inĩ ũmbunge gĩa Gatundu ya Rugongo marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũiya thutha wa thirikari ya Kiambu kũrĩkia waki wa thoko ya mũmũ itũũra-inĩ rĩu kũmĩhingũra. Thoko ĩno ĩtanyĩtwo kũmahũmũra thabarĩ ndaya cia gũthiaga kũraya na mũciĩ kũgũra indo itiganĩte. Gavana wa Kiambu Kĩmani wa Matangi nĩyo hingũrĩte thoko ĩyo, akĩhe onjoria mweke wa kwambia kwenderia indo ciao kuo na kũmaninĩra mĩtangĩko ya kwendagĩria indo mĩkĩra-inĩ ya barabara. Onjoria aya maugĩte makoretwo na ihinda iritũ makĩendia mĩkĩra-inĩ ya barabara, indo ciao ikĩhĩa nĩ riũa na rĩmwe magathĩnio nĩ mbura, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmacũngĩrĩria hathara nene. Wamatangi nĩeranĩire maũndũ marĩa matarĩkĩrĩire thoko-inĩ ĩno nĩ megũkorwo makĩrĩkio nĩ thirikari yake, akĩhoya onjoria kũnyitana nĩguo kũharamia biacara ciao. Amũkĩra ngumo na rũgoci maũndũ manete mathĩna maingĩ, ciana kũgũthagwo bara tũkĩenderia kuo tondũ tũrendagĩria gũkũ bara, nĩ nduthi cikĩhiũka ngari, tũgakorwo nĩ tũrairĩrwo mũno, indo citũ nĩ irathũkaga mũno, tũgacite kĩara-inĩ. No mũthenya wa mũthĩ twĩna gĩkeno tondũ nĩ tũrĩkĩtie gũcoka thĩinĩ wa thoko. Nĩ arĩkia gũtũrĩkĩria sendi ĩno, sendi ici ithatũ, na ningĩ nĩ acoka ningĩ nĩ atwĩkĩrire ngamburu gũkũ, agatwĩkĩra rũgiri rũrũ, nĩ atũthondekeire kĩoro, na nĩ rĩu twĩna maĩ marĩa araigire tũreherwo na nĩ tũranyua rĩu. Na nĩ ngũcokia ngatho kũrĩ chairman nĩ ũndũ wa mũbango ũcio mwega mwabangire, chairman witũ wa thoko na timu yaku. Tondu ti kawaida andũ aingĩ meragwo tonya ithoko makambĩrĩria mbara na ngucanio na hũhi igathukia wĩra mwega.
nĩ ndakena nĩ kuona inyuothe mwaingĩrire thoko na mũkaingĩra na ũgima mwega na wendo. Rĩu na ithuĩ maũndũ mau mothe mwaigua magwetwo matigarĩte ma thoko ĩno, na nĩ mũkũririkana kũ hĩndĩ ndokĩte haha mũthenya wa Sunday na tũkĩaria na inyuĩ ngiuga thoko ĩno nĩ tũrathondeka. Rĩu wĩra ũcio harĩa ũkinyĩte nĩ ndaigua maũndũ mau mothe nĩ mwerwo nĩ kahũra twarĩkia kwaria, nĩ tũrathondekire tenda ĩngĩ kana tũrandĩka maandĩko marĩa magĩrĩire na tũraheana wĩra. Nĩ ngatho tũgĩthiĩ na mbere. Bengi ya Absa nĩ rũgũrĩtie Absa Kenya Foundation. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Abdi Mohamed akiuga mũbango ũyũ ũrongoreirie kũnyita itemi harĩ gũteithĩrĩria Kenya maũndũ-inĩ matiganĩte ta ciĩgiĩ gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ, marĩa matũrigicĩirie na oho kũnyitĩrĩra ahũri biacara. Kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka igana rĩmwe rĩrĩa bengi ĩno ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũnyitĩrĩra maũndũ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ta mathako gatagatĩ ka mangĩ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, minista mũnene Musalia Mudavadi nĩ atũgĩrĩtie itemi rĩrĩa bengi ĩno ĩkoretwo ĩkĩnyita ona mĩbango ĩngĩ ĩtiganĩte ya thirikari, akiuga ũnyitanĩri ta ũyũ hamwe na kambuni cia andũ kĩũmbe nĩ ũndũ ũkũrehe ũkũria mũnene gũkũ bũrũri-inĩ. Thank you very much. We are very pleased as Absa Kenya today as we have this the launch of the Absa Kenya Foundation. It's a very, very important step in our journey to create sustainability and sustainable performance, and in our journey to play a bigger role in the communities in which we do business. Absa has played an important role in the past, and the Absa Kenya Foundation is the start of the next phase of our journey. It's the start of a phase where we are able to partner more, we're able to work with other private sector organizations as well as the government of Kenya to deliver a much bigger impact in terms of our sustainability efforts and our sustainability agenda. Our goal is to unlock business opportunities and expand financial access for small enterprises and entrepreneurs across the nation. Equally, we are investing in the future of our youth, equipping them with the skills and knowledge that they need to thrive in an evolving world of work. We have the perfect opportunity to exchange ideas on how to harness the synergy of diverse perspectives, resources, and expertise that will contribute to meaningful progress. I assure you that the government maintains an open policy and welcomes ideas and promote this Absa help finally climate drought to flood. Current thing, we must have clear policies of mitigation and adaptation on how to deal with climate change. Ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarana nani. Tũgĩthiĩ na mbere kumana na thĩna wa kũra gwa thitima mahinda kwa mahinda, kambuni na ahũri biacara ũndũ ũmwe na arĩmi rĩu mahũgũkĩire njĩra ingĩ cia gũtigĩrĩra kwagĩa na thĩna wa thitima matinathiĩ hathara ta ũrĩa gũkoretwo arĩ mũtugo. Kũringana no na gũkĩra ũguo, endia a indo ta generators na macini ingĩ cia gũthondeka mahinya maugĩte kũhotoma gwa ciringi ya Kenya ikiringithanio na ndora nĩ kũramahatiria mũno na gũtuĩka rĩu maũndũ nĩ marahũtha kuona ciringi nĩ ihotete gwĩtiria ũritũ wa dola. As major importers of these machines, when the dollar goes up, definitely the machines go up, the prices go up. So that really affects us in terms of pricing. For the last, I think for the first half of the year, the dollar was quite high, which really affected our prices, of importation prices, and therefore affecting our selling prices. And therefore, this also affects our sales. But since the dollar stabilized, at least now we can see positive impact in terms of our business. So I must say that we are really reliant on the dollar.
Tukithia na mbere atongoria gikundi-ini kia Mau Mau Regional Trust kuma kaunti-ini ya Narok nimoretie mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto kuingirira ndũgamano iria ikoretwo gatagatĩ-inĩ gake na munini wake Rigathi Gachagua na ambunge. Atongoria aya maugĩte ihinda-inĩ rĩrĩ ni a Kenya kiria marenda ni uthii wa na mbere ĩndĩ ti ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere ni atongoria. Ihinda-inĩ rĩu atongoria aya nimoretie Gachagua kunyitanĩra na president na kurutithania wĩra marĩ hamwe itemi-inĩ rĩa gũkũria bũrũri. Wajadili vile watatuongoza. He maundu marekwo no ambunge na ni turona mena bituko tutari tuona na thamaki ara manakorwo kuo kana mbunge ara manakorwo kuo. Nie ni njũĩ na ni turamenya turi aikari a Narok ati we president we na hinya muingi muno wa gukomesha mitugo yo irekwo no ambunge. Weho umere mathurirwo maturutire wira matierirwo mathurwo manjie kweheria aria angi gĩtĩ-inĩ kana kurehe bituko tutari tuona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. Ithuĩ gũtirĩ maũndũ twĩkĩirwo marĩa twaguthurire wi mũtongoria twĩkĩre, no rĩu kĩrĩa tũrona nĩ bunjo na mbara na ngũĩ na fitina itarĩ na mũthingi. Ithuĩ nĩ twahoya kiugo gĩkĩ kĩmwe, mũciari rĩrĩa ciana irarũa ti gũthi mathiaga makanyitana nao makanjia kũrũa, no nĩ kwarania maranagĩria makerana ciana ici nĩkĩ irenda na kĩrĩa ciana irenda ikaga akorwo nĩ gũkunywo igakunywo, akorwo nĩ kũhũrwo ikahũrwo, ikonererio njĩra ĩrĩa ciana ikũgerera nĩgetha ciana icio cikũre cirungu rwa aciari acio. Koguo nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, we excellency wĩna hinya mũingĩ mũno wa gũkomecha mĩtugo ĩrĩa ĩrekwo nĩ ambunge, tondũ tũrona mathiĩ mbunge maũndũ marĩa mareka mothe nĩ mairumi na maandĩko ma Ngai matheru nĩ maigaga ngombo ti nene kũrĩ mũmĩathi. Rigathi wa Gachagua nĩ mũnene kũrĩ ambunge acio na nĩ magirwo mamũhe gĩtĩo mũthamaki wao, na ithuĩ tũgakũhe gĩtĩo wĩ mũthamaki witũ nake Rigathi wa Gachagua agakũhe gĩtĩo wĩ mũthamaki wake. Koguo nĩ tũrenda itĩo thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa wothe ũrarutwo nĩwe na tũgagwĩtĩkia. Nakio gikundi kia atongoria makanitha kaunti-inĩ ya Kajiado nĩmokĩrĩire rĩendekithia rĩa Senator wa Tana River Danson Mungatana rĩa kwenda makanitha makajirwo marũa na makorwo makĩyandĩkithia werũ. Watho ũcio wendekithĩtie faini ya mũigana wa ciringi mirioni 5 na kana kĩoho kĩa mĩaka 3 njera kũrĩ kanitha ũrĩa ũtegũkinyanĩria watho ũyũ mwerũ. Ũndũ ũyũ ũreganĩtwo naguo nĩ atongoria aya arĩa maugĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũnina makanitha. The leaders dismissed the bill for its tough penalties, such as proposing a 5 million shilling fine or a 3-year jail term for any religious leader that shall be found running an unregistered organization, among others. Kanisa la Mungu ina watu ambaye wanaweza wakasimama wakalete kitu kizuri, ambaye kama kuna mtu amekosea mtu mmoja isichanganywe kanisa lote. Hatuwezi kataa kwamba pia sisi ni binadamu, kuna challenges kidogo kama ya Shakahola, lakini na kanisa inaweza kujiregulate. The men of cloth have insisted on self-regulation. Mungatana bill ni mojawapo ya bills ambazo zinaangalia ili kuumiza kanisa. Waambie watumishi wa Mungu kwamba injili isihubiriwe kwa mtu yoyote, awe mtu mdogo ama kujaribu kuconvince mtu asibadilike. Ile kabisa ni kama kusema injili isihubiriwe. Wakati mmoja anapotoka, kuna jinsi vile ambavyo huwa tunamrudisha na kumweka katika laini ambalo inaandamana na injili ambayo tunahubiri. Anthony Kwemoi, K24 TV. Na rĩu mwĩroreri njĩtĩkĩria ngũtware thĩinĩ wa cikaro cia mbunge kũrĩa Minister wa Rĩmba Ndagĩtarĩ Alfred Mutua ekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgĩrĩba nĩguo gũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩgathĩkĩte gwethana na ciĩko cia ũici na ũkungia wa wara kũrĩ Akenya arĩa marathiĩ mabũrũri ma nanja. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩũkĩte rĩrĩ ciĩko cia Akenya kuma ituri itiganĩte makoretwo maungumĩte mamirioni ma mbeca nĩ kambuni cia gwethera andũ mawĩra mabũrũri-inĩ ma nanja. Reke tũthikĩrĩrie ĩmwe kwa ĩmwe kuma ciikaro-inĩ cia Senate. At a date to be communicated, and I hope asset recovery you'll be invited for that meeting. There being no other business, I declare this meeting. Before you adjourn, you should also indicate that at least the DPP himself should appear, because the letter he had requested the assistant to appear. No, he'll be appearing in person. In person. Thank you everybody, and have a good afternoon. 1 minute.
Kiu nĩ gĩikaro kĩa Minister wa Labour Dr. Alfred Mutua na kamiti ya Senate makĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mĩtaratara ya kwagĩrithia mĩbango ya Kenya gũthiĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na ũigĩrĩrĩki wa kambuni iria itwaraga a Kenya icikaro-inĩ icio kana mabũrũri-inĩ macio ma nanja. Riboti ĩyo mwandĩki witũ Mwaura wa Gunya nĩ ararũmanĩrĩra nayo nĩegũkorwo agĩkĩmĩruga nĩguo tũmĩamũkĩre mohoro-inĩ maitũ ma thaa 1 na thaa 3. Nginyagia hau mĩroreri ĩtĩkĩria njĩkĩrĩre gaturumo mohoro maitũ niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u na akĩmũtaũri na njĩra ciĩko ĩtagwo Nyambura wa Mũca na mbere na kwagĩrĩrwo nĩ mũthenya ũyũ wa Aramithi. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Jambo Kenya. This is Glenn Washington. I will be performing live for you and yours with my band at the Africa Bound Reggae Summer Fest 2024 and Shashamane International 40th anniversary. Brought to you by Shashamane International at the KICC ground on Saturday, October 19th, hosted by QT, Lisa, and Zendi Imbo. Tuane Bambai, saying, I'll see you soon. Rastafari bless each and every one. Baby, don't take my kindness for weakness. Please don't take my sweetness for weakness. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ